Iri ta njira ya kuhonokia ciana na andu ethi kuma ukombo-ini wa mithako ya kamari iria yongererekete na gikiro kinene kaunti-ini ya Kiambu. Maabitha borithi nimatabanitie birigiceni gicigo-ini kia ubunge kia Limuru na kunyita macini kahiri iria ihuthikaga guthaka kamari. Oho nimaikitie ngono ene macini ici na thutha ucio magacina macini icio. Behind us is part of the RRI that we are taking to be able to eliminate illicit brews, the hard drugs and gambling from our sub-county. We have within 100 days to have achieved total elimination of all these vices from Limuru sub-county. Birigiceni niyo maabitha nimaikitie ngono ene irabu iria ciendagia njohi mathaa maria matari metikirie ni watho kuria maikitie ngono ene irabu 15 aria riu mekuhingurirwo thitango cia kuhingura na kwendia njohi mathaa maria matari metikirie. Tuhotete kunyita andu ta 15 amwe ni umite na bodi na amwe makaremwo ni kuriha bodi na ta muthenya wa Thursday last week ni twahotire kunyita andu menda manyuaga njohi kuria kwambira rucini thinacara na nuthu niguo twahotire kumanyita na muthenya ungi ningi kuria Ngarariga andu maranyitwo makinyua njohi thaa 7 cia tuku na nitukenete muno ni undu ura igoti rinyitanirie na ithui ni matuteithĩtie muno. Riu mukana ni urutiirwo aria marenderia njohi andu aria matakinyanirie miaka makirwo me ugwati-ini wa gutunywo marua na mawira mao kuhingwo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Bio wa Wambui.